Ngeithi kurugamira mbica ya kirengo, mĩario, mũtwarano na ngeithi ingĩ nĩcio mbica iria irekereirio nĩ ofici cia President William Ruto na President wa kana Uhuru Kenyatta arĩ ũira wa mũcemanio wao wa mbere marĩ hamwe kuma rĩrĩa Ruto aingĩrire wabici-inĩ mũciĩ-inĩ kwa Uhuru Kenyatta mwena wa Icaweri, Gatũndũ ya mũhuro. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mwaria wa thingira wa Iregi Hussein Mohamed yugĩte atĩ atongoria aya marĩrĩirie moritũ marĩa Akenya maragerera ma kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre marĩa matuthũrĩte mũng'ethanĩro wa thirikari ya President William Ruto makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kĩrĩa kĩarĩ gĩtugĩ gĩake hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku. No ndũmĩrĩri ya ofici ya President Uhuru Kenyatta yongereire atĩ atongoria aya marĩrĩirie kĩagago kĩrĩa atongoria arĩa marang'ethanĩra na thirikari maratũngio na bata wa gũtĩa mĩrũgamo ya ũteti ĩrĩa andũ menayo kahinda-inĩ gaka, magoti marĩa mahatĩrĩirie Akenya, bata wa ũtongoria wĩna waragania na ũigĩrĩrĩki, maũndũ marĩa Akenya maroiga atĩ nĩ magĩte ũtongoria-inĩ wa President Ruto. Ndũmĩrĩri ici cierĩ ciugĩte atĩ atongoria aya nĩ maiguithanĩirie thirikari ĩhanyũkie mĩtaratara ya kwarahũra ũtonga wa bũrũri, kũrũnga ũtungata wa honge ciothe cia thirikari, ũnyitanĩri wa mĩahũ ĩtiganĩte ya ũteti, kũihũria mathenya ma komishona a IEBC na kambĩini ya Raila Odinga ya gwetha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Afrika. Mũcemanio ũyũ ũkĩte ciumia ithatũ tu kuma rĩrĩa atongoria aya macemanirie mwena wa Embu igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu Peter Kimani wa kanitha wa Gatoreki. Rita rĩa mũico Uhuru arĩirie Ruto rĩarĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya thutha wa mĩrũrũngano ya mumo rĩrĩa Uhuru athing'ĩrĩirie Ruto etĩkĩre gũthikĩrĩria ũrĩa Akenya mendaga gũtungatĩrwo nĩ thirikari ĩno. Angĩkorwo mũcemanio ũyũ nĩ thiritũ njerũ ya ũteti, rĩu President William Ruto araramĩtie icoka ciake arĩ na Raila Odinga na rĩu Uhuru Kenyatta mwena wake. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua araumire ofici-inĩ atonete kanya ga kũgeithania na Uhuru na njĩra ĩno thengia maita karũndo kuga atĩ manacemania na kwaranĩria na makĩrekanĩra nĩ mĩario mĩrũrũ ya ũteti wa hĩndĩ ya kambĩini ya mwaka wa 2022. Athathauria maũndũ ma ũteti na hau kabere moigaga atĩ angĩkorwo Uhuru nĩ macemanirie na Rigathi na njĩra ĩno, kwaya gũkorwo mũbango wa kũmũhagũra ndũngĩakinyanĩire. Rĩu kũroretwo igũrũ kuonekane kana thiritũ ĩno njerũ angĩkorwo ĩho nĩ gũteithĩrĩria President Ruto kũhota rĩngĩ ngoro cia aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, kana nĩ gũtonyia Uhuru ũrugarĩ-inĩ wa thirikari na njĩra ya kwendekithia athiriti ake mamũrwo iturwa-inĩ itiganĩte, kana nĩ kũhorohia mathirĩ marĩa Akenya menamo na thirikari ĩno, na kana nĩ gũteithĩrĩria na njĩra o yothe kambĩini cia Raila Odinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.